Tutawaparedi mzuri. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩthondeka mĩtukanio ya njohi iria icokaga kuohwo na kwendio ta njohi mĩhiano ya njohi iria ciendagio na gũthondekwo nĩ kambuni imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa maratukanagia mĩtukanio ĩno nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ Rwaka Kiambaa ĩkinyĩtie iganda igĩrĩ iria borithi kuma Karũri mahofanĩirie na kũhinga itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa makoretwo magĩthondeka na kwendia njohi itarĩ thime na kũhĩtũkio ũkinyanĩru wacio kũrĩ ahũthĩri arĩa matakoragwo na ũmenyo. I would like to urge the companies. Let them design a special way of disposing of this the bottles and all their materials after they have sold these types of beer, because they are being cleaned up. They come and they reconcile again. Then after cleaning up, they use the same bottles to come and they come and place those kind of drinks inside them, and then they are sold back to the market. Nikio turoria aria mathondekaga njohi genuine marikia gutumira njohi ciao ciathie kuria irenderio methe njira njega yoria katoni ciao chupa ciao cirihota kumacokera itige gutumika uria iratumika rigoru etagwo recycling. Komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi augĩte nĩ mekũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a kambuni nene iria ithondekaga njohi nĩguo gũthũrima njohi iria irendio matuka-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ahũthĩri matirenderio indo ingĩmathũkĩra. The ones who are manufacturing this counterfeit drink, I want to warn them that we are on high alert. And we are not going to spare any one of them who is doing this kind of business. And we are going to charge them before court. For this one alone, you can see we have arrested 3 guys who are manufacturing these illicit drinks, whatever. But let them know that we have on high alert and we are not going to spare them at all. Turoria imwana, turoria andũ ethĩ, ona wĩna mbeca nini geria ũnyue njohi ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.